Mwiroreri wakwa amarĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Josephat Thiong'o kuma Nakuru County sub county ya Girigiri Kikopi itũra nĩrĩo ritũ, na gũkũ niĩ ndaherirwo nĩ nyũmba gũkũ ũrona gwĩtagwo Runda Estate, ngĩheirwo nĩ nyũmba yothe ĩgĩcina kila kĩndũ. Ũguo ũrerorera mwĩroreri gũkũ guothe ndirĩ ona kĩ yacinire kila kĩndũ. Gũkũ ndagĩka ĩno ũrona tũraria nawe ndĩ thĩinĩ wa nyũmba no nĩ kĩng'eu. Koguo nĩngĩhoya we ũteithio waku ũrĩa Ngai angĩkũhotithia naguo na no ngene mũno. Gũkũ nĩ kwarĩ na indo, nĩ kwarĩ na itĩ, nĩ kwarĩ na itanda, nĩ kwarĩ na nguo, nĩ kwarĩ na indo nyingĩ mũno thĩinĩ wa nyũmba ũrĩa ĩkoragwo, no ndagĩka ĩno ndirĩ kĩndũ kĩ kana kĩ, no Ngai tu aiguire tha. Koguo ndakwĩhoya mwĩroreri, Ngai tu akũrathime na gwĩke maũndũ mega hĩndĩ ĩrĩa ũkũrũgama naniĩ. Haha tũrĩ nĩho mwaki wambĩrĩirie rumu ĩno, gũkũ nĩ kwambĩrĩirie, nĩkĩo ũrona nginya ndirica ta ĩno ĩhĩte ĩgakũnjĩka ĩgathira, ĩgakũnjwo nĩ mwaki nginya ĩgathira, no ĩrutirwo ĩno tondũ ndĩngĩhota gwĩkĩrĩka gĩcicio. Koguo ndĩrahoya mũndũ wa wendi mwega, Ngai tu amũrathime, no ngene mũno ũkĩnyitĩrĩra mwĩroreri. Rĩrarĩ ithandũkũ rĩa soda rĩrahĩire ũguo rĩrathira, ica ithandũkũ ndũngiuga atĩ nginya ĩrahe Camelot soda. Maya nĩmo mabaki ma nyũmba ĩyo, mĩcuro na yothe ũrona nĩ ceiling na turathi ciothe, ĩno yothe ũrona mabaki ma nyũmba ĩyo yothe ĩrĩa yothe ĩragitĩte, mau nĩmo makara marĩa matigarĩire. Ĩyo nĩ damage ya ndirica yahĩire ũguo ĩgĩitĩka. Ũguo nĩguo ĩhana, na no nguonie ndirica ĩyo ĩngĩ. Icio ciothe nĩ iratũ ciahĩire igĩtigara ũguo. Gũkũ nĩ bedroom, ona kuo nĩwakuona ũrĩa kũhana, kwahĩire ũguo. Rĩu andũ a wendi mwega moka kũhoria mwaki wakinyire hau na turathi icio igĩrĩ itigarĩrĩire, gũtirĩ handũ hangĩ, ici ingĩ ciothe nĩ ciaitĩkire. Itũra nĩyo rĩokire rĩgĩtũteithĩrĩria hau. Nĩ mĩcumarĩ ĩrĩa ĩragwĩte gũkũ nyũmba thĩinĩ, ĩno yothe ĩrarĩ gũkũ nyũmba hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ĩramomokire ĩkĩgwa thĩinĩ. Koguo ũguo ũrona ĩyo nĩyo damage ĩrĩa yekĩkire, nginya rũthingo rũhĩte no icokerirwo rĩngĩ. Ũguo ũrona mwĩroreri ĩitĩkĩte nginya gũkũ thĩ. Ici nĩ indo cia wireless, ĩno nĩ indo cia mwaki. Ĩyo nĩ otonete yarĩ thĩinĩ, indo cia ngari ciarĩ thĩinĩ. Ici nĩ microphone cia kanitha wireless ciothe. Ĩyo nĩ roof ũguo yothe, ũguo thĩ ũrona nĩ roof, gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ kĩ kana kĩ, kũrahitaji mabati kũndũ kũu guothe. Nĩngĩkwĩhoya arata a itũra rĩrĩ na arata a kũraihu na bamĩrĩ nĩ macokanĩrĩire nĩgetha meke harambĩ tarĩki 8 mweri wa 3, nĩ Jumamothi ĩno ĩroka. Koguo nĩngĩkwĩhoya kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo, mabati, mĩcumarĩ na mbaũ, ũgoka mũthenya ũcio wa tarĩki 8 na Ngai nĩagũteithia. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 900 916. Nĩngũcokera o rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 900 916. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩnyita nayo. Njĩtagwo Josephat Thiong'o, ũguo nĩguo njĩtagwo marĩtwa makwa mothe.